Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa kũrung'a igĩrĩ na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ mũtuithania Lee Muthoga wa hau kabere ne haha nĩgetha gũtwĩra atĩrĩrĩ gũkũhe mwĩhoko akuonie kũrĩa aumire agĩgakinya hau tondũ nĩ akoretwo kũndũ kũnene mũno ũtuithania-inĩ wa macira na maũndũ maingĩ mũno ma watho gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Haha nĩgetha gũtuoria Kenya hihi kwĩna mwĩhoko wa ũtuithania wa macira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ marĩa anahĩtũkĩra nĩ athiĩte nginya mwena wa Rwanda gũkorwo agĩtuithania cira ũrĩa wakoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na nĩ egũtwĩra nĩ irathi kana nĩ lesson irĩkũ tũngĩkorwo tũgĩthoma na bũrũri ũcio wa Rwanda. No mbere ndaya tũmenyane na mũtuithania Lee Muthoga na aumire kũ na kũhana atĩa ũhoro waku wa rũcinĩ? Mwega mũno. Nĩ ngatho mũno mũtuithania nĩ ũndũ wa gũka na hihi no twende kũmenya umire kũ, kũhana atĩa na nĩ nakũ? Nyumire kũ na kũhana atĩa? Na wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo mũtuithania Jaji Lee Gachũiga wa Muthoga. Ndaciarĩirwo kaunti ya Nyeri ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yetagwo district ya Nyeri, kũrĩa kwa mũtongoria witũ ũrĩa wĩrĩga kũritaya wĩtagwo Mwai Kĩbakĩ Othaya. Nĩkuo ndaciarĩirwo mwaka wa 1945 mweri wa Januari kumenya ũrĩa mwambĩrĩrio mweri 25. Nĩguo ndekire atĩa? Waciarirwo nĩguo ndaciarirwo mwaka wa 1945. Na ndaciarirwo mũthenya wa Wednesday, mami akiuma thoko. Ndaciarirwo njĩra-inĩ, ona njagĩrĩire gwĩtwo njĩra-inĩ. Na rĩu kuma hau nginyagia rĩu nĩ ngĩũkĩte karũgendo kau ka mĩaka 72. Waririka mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mwaka wa 1945 kwarĩ nĩ mami wanyu waririkanire kana nĩ gũkwandĩkĩra kwandĩkĩire handũ kana nĩ kandi ya thibitarĩ yaugaga? Niĩ ndabatithirio ndikana, na twarĩkia kũbatithio nĩ twaheagwo kandi getagwo baptism card. Na baptism card nĩ yaugaga rĩrĩa mwene aciarirwo, nĩ aheanaga date ya rĩrĩa mwene aciarirwo. Ĩyo nĩ ndĩrarĩ nayo nginyagia ndĩ mũndũ mũgima. Ũhoro wa gũciarĩrwo njĩra-inĩ rĩ, ũcio nĩ wakwĩrwo nĩ mami. Tondũ ndaciarĩirwo handũ harĩ mũgumo wĩtagwo wa Mũirũngũ, nĩho mami ahotekeire. Na gĩciara ithe tondũ niĩ ndĩ ithe wa mami. Na tondũ ũrĩ njĩra-inĩ ya kuma kũrĩa rĩu twaikaraga, ona kũrĩa twaikaraga rĩu gũthiĩ harĩa ka market. Koguo nĩ ngĩonetio maita maingĩ tũgĩthiĩra hau harĩa ndaciarĩirwo. Gacokie ngatho mũno mũtuithania. Hihi no nyende kũmenya wakũrĩire kũ, handũ hahana atĩa, mwathire cukuru kũ, na hihi bamĩrĩ yanyu yarĩ ya ciana cigana, warĩ mwana wa kaigana? Rĩu niĩ ndaciarirwo ndĩ mwana wa kerĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mũndũ kopro. Mũndũ kopro nĩ mũndũ wa atumia aigana? Erĩ. Na mami nĩwe warĩ mũtumia wa kerĩ. Nĩwe warĩ Gachungwa? Nĩ Gachungwa, no atiarĩ Gachungwa mũno tondũ ũtiganu harĩ ũkũrũ, ũtiganu wake na mũirũwe warĩ kĩndũ ta mwaka kana mĩaka ĩrĩ. Koguo gatingĩkĩina atĩ nĩ Gachungwa. Nĩ Gachungwa mũno. Rĩu mami arĩ na anake atatũ na airĩtu atatũ. Mũirũwe arĩ na mwanake ũmwe na airĩtu atano. Rĩu atumia acio nĩo makĩrĩ atumia a mũthuri ũgwĩtwo Peter Muthoga wa Thirikwa, wa kũrĩa gĩcagi kĩa Mũnyange thĩinĩ wa location ya Mahiga, division ya Othaya, thĩinĩ wa district ya Nyeri ĩrĩa rĩu mwĩtaga kaunti ya Nyeri.
Oguo ndakwira ndaciarirwo na mwaka wa 1945 ungikorwo ni o history no uririka no umenye hindi iyo ni muico ni bara ya thi ya keri igiuka guthira itathirite no igiuka gwikate igiuka guthiririkira na koguo riu ithuĩ niĩ ndarerirwo ni andu aria maraumire mihuma-ini ya bara ya miaka ya thi ya bara ya thi ya keri. But at the same time, thutha wa miaka 5 tuge thutha wa miaka 7 tondu niguo nayo mwihugo wambiriirie. Mwihugo ni njui ni emergency kana ni bara ya muthungu mukoroni na andu airu iria nayo yaruirwo kuma 1952 guka nginya 1959 na 60. Riu ni ndagikurire kahinda kau ka bara ya mwihugo koguo ndambiriirie githomo 1951 tondu ndambiriirie guthii githomo kurumirira my brother, my elder brother. Ndatwarirwo githomo nigetha njeherio nuisance ya gutinda ngirira ni undu wa my brother guthii githomo ni ngatigwo. Riu gwituika tuthiage nigetha ndimumiririe ndikurira koguo nie ngigithii kirathi gietagwo third tray. Third tray riu ngimiringithania hii na nursery nursery school kana pre school. I'm not sure exactly ndio vio ingituika nursery kana ingituika pre school tondu ciothe ni iroka igwekore no rucio cio ciana iria mwaga ciana iria ikinyitie miaka 5 no itikinyitie kuingira cukuru miaka 7 tondu hindi iyo cukuru yaingagirwo no ukuru wa miaka 7. Riu ni ndakĩambĩrĩirie gĩthomo as a companion ya ndiwa gutindika mũrũ wa maitũ nigetha utige kurira ni wakĩrĩraga mũno ndaigua ni agũthiĩ gĩthomo na niĩ ndĩrathiĩ. Hihi tugithii na mbere na ihenya hindi ino ya bara hindi ino wauga ni kwarũagwo ri mwaikara mukihugaga ni kwarũagwo muciĩ kana ni kĩ gwathiaga na mbere? Thiaga atĩrĩ na mbere atĩrĩ one igiru kũrĩa twatũraga rĩ nĩ twathamirio tukĩeherio gĩtwarwo kilomita 11 kuma mũtitũ-inĩ tondũ ithuĩ twatũraga gwitũ kwarĩ gũkuhĩ na mũtitũ wa Nyandarua wĩtagwo Aberdares. Nĩ twagĩthamirio tũgĩikũrũkio na kũu mũhuro wa harĩa thirikari ya Ngeretha yeciragia mau ndĩngĩhota gũkinya. Rĩu koguo twaikarire tuhana ta IDP iji mũreta rĩu IDP internally displaced persons tondu twoirwo tukĩigwo kwa andũ angĩ. Tithio gutiakĩrĩ mũngũrũrio wa gũthamia andũ. Rĩu my father magĩthamio magĩtwarwo ithamĩrio-inĩ na kũu mathamirio marĩ arĩa angĩ magĩtuĩka kamatimũ nĩ arĩa mahetwo itimũ mateithĩrĩrie thirikari kũrũa na mau nao arĩa angĩ arĩa makĩrĩ nationalist kana arĩa makoragwo mabatairio nĩ bũrũri nĩguo itie ithaka citũ makĩũrire magĩtonya mũtitũ nĩgetha makarũahũrane na thirikari. Rĩu kũhũrana kwao na thirikari nĩkuo kwarĩ mbara ĩyo ndĩrakwĩra. Koguo hĩndĩ ciothe nĩgwakoragwo kwĩna risk tondũ harĩa mangiumĩrĩra nayo thirikari mone
nĩ marũa na inyuĩ nĩ mũgũka rĩu gĩcagi kĩgima mũkerwo nĩ mũhithĩte mau nyũmba cianyu igacinwo kana mũkahũrwo kana mũgekwo ũrĩa wothe thirikari na andũ aya mangĩendire kũmwĩka. Gũtiakĩrĩ mũndũ wa kuga atĩ gũthiĩ igoti-inĩ kana nĩ ũgwĩka atĩa kana nĩ ũgwĩ-support na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu tũgĩũke kũrĩkia thukuru gwaku, hihi nĩ wathiĩ thukuru? Rĩu ngĩgĩthoma ngĩkĩambĩrĩria thukuru ngĩthoma standard 1 ngĩthoma third tray ngĩrĩkia third tray yathomagwo morning only kĩroko, afternoon mũgacoka mũciĩ. Arĩa angĩ mathomaga afternoon kĩroko magaikara mũciĩ depending on the class, tondũ niĩ ndathomaga thĩinĩ wa thukuru iria cietagwo Kenya Independent Schools Association, KISA schools. Thukuru icio cigũthomithio no andũ airũ kana nĩ nyakerũ? Ciathomithagio nĩ andũ airũ. Nĩ andũ airũ. Na icio ciarĩ cia andũ airũ. Nĩ iria ciatiganĩte na mĩceni ikambĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana cia andũ arĩa matuĩkire 1928 kanitha nĩ warĩ na shake up gũkũ Kenya na kanitha iria ciarehetwo nĩ athũngũ right icio twetaga mĩceni igĩtuĩkana na andũ makĩ-establish kanitha ciao original matongoretio nĩ athikabu kuma South Africa makĩ-establish makanitha mao marĩa rĩu metagwo AIPCA right. Hĩndĩ ĩyo rĩu kau mũtongoria Biũ wa Koinange makĩambĩrĩirie cukuru cia gũ-support ciana ciao iria itarĩ cia mĩceni. Icio nĩcio cietagwo Kenya Independent Schools Association. Mũtuithania reke njoe thimũ ĩmwe tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie kũhũra thimũ. Hello? Hello? Wangĩkĩkorwo na atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũcio nĩ John Ebeneza. Nĩ Ebeneza? Kuma Naikuru. Uga Ebeneza, rũcinĩ rwaku rũhana atĩa? Rũcinĩ rwakwa rũrokire wega-ĩ. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mbaũ mũranora na makinyi gĩthiĩ wĩra. Mũgeithie mũno na ũrie kĩũria gĩaku kwĩ mũtuithania. Abo mũgeithie, mwĩre ndamũgeithia. Ndakũgeithia naniĩ. Ndĩmũrie. Ndamũkĩra ngeithi ciaku. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Hĩndĩ yao tondũ hĩndĩ yao nĩoneka nĩ mĩaka ya tene. Ona hĩndĩ ĩyo ndirekari kana nĩngaciarwo. Ndĩmũrie atĩ hĩndĩ ĩyo matuithanagia macira hĩndĩ yao-rĩ. Na ihinda rĩrĩ-rĩ. Majaji ma hĩndĩ yao na ihinda rĩrĩ-rĩ. Nĩona majaji marĩ ta maratuithania cira na kĩhoto ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo Ebeneza? Thank you. Nĩegũcokia kĩũria kĩu, reke tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo na ciũria irũmanĩrĩire. Hello? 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 Tũraria naũ? Hello? Hello? Kũhana atĩa? Tũraria naũ? Okay, njĩtagwo Kariuki kuma Naikuru. Kariuki, uga? Thimũ yake nĩ yagĩkorwo yakiura, hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Tũthiĩ nginya rĩu haha wa tuma ha thukuru. Ndakwĩra niĩ ndambĩrĩirie gĩthomo Century. Wakĩrĩkia Century tamu ĩyo mũndũ athiaga standard 1 wakinya mĩaka 6 kana 7 depending na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka atĩa. Thĩinĩ wa macukuru ma KISA-rĩ, of course mendaga mũno gũtwarithia ciana ciao ithome tondũ nĩ mamenyaga atĩ mangĩaga gĩthomo matingĩhota gũkorwo na future njega. Rĩu twakĩambĩrĩirie gĩthomo ngĩthoma standard 1 na standard 2. December 8
1952 rĩ cukuru itũ nĩ yatharĩkĩirwo nĩ thirikari na ĩgĩcinwo na ĩkĩhingwo na hĩndĩ ĩyo ndĩ standard 2 rĩu na kisa nĩ yatuĩkire nĩ yathario na nĩ yahingwo na nĩ yatuĩka anirigo rĩu koguo gĩthomo gitũ gĩũka gĩgĩtuĩka nĩ gĩathira rĩu 1953 tũtiathomire no 1954 PCA nĩ yetĩkĩririo yũke yambĩrĩrie gĩthomo cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ya kisa na tũgĩkĩhingũrĩrwo gĩthomo rĩu niĩ ndagĩrĩire gũkorwo gũthiĩ standard 3 no as a fact ndiathire standard 3 ndathire standard 3 o tamu ĩmwe ngĩoneka nĩ ndĩraigua mathomo na njĩra njega gũkĩra kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ ngĩtĩkĩrio gũthiĩ ngĩrũgio kĩrathi gĩthiĩ standard 4 standard 4 nayo yathiagwo nĩho hekagwo kĩgeranio gĩtagwo common entrance examination kĩu nĩ gĩa gũtũma ume primary school ũthiĩ primary top yarĩ standard 5 and standard 6 na primary top ciarĩ nyinyi thĩinĩ wa bũrũri koguo o primary twekaga kĩgeranio kĩu gĩgwĩtwo primary top ũgaselectwo andũ maigana ũna magathiĩ standard 5 thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa ĩrĩ na either primary top kana ĩrĩ na intermediate rĩu niĩ kĩrathi gĩakwa kĩarĩ ciana 56 andũ ciana 7 nĩcio ciahĩtũkire rĩu niĩ ndarĩ ũmwe wacio 7 na ndarĩ the youngest acio 7 so young and so small atĩ gĩkĩanĩrĩrwo kanitha-inĩ mũndũ ũrahĩtũkire gũthiĩ form standard 5 niĩ ndoirwo ngĩrũgamio metha igũrũ tondũ ingĩoneka nĩ andũ arĩa nĩ ũrĩa warĩ kanini kũrĩa thĩinĩ ndarĩ kanini rĩu nĩ ithuĩ twagĩthire standard 5 rĩu mũndũ ũmwe twathire standard 5 nake arĩ etagwo mũciri wa thukuru na mũciri wa thukuru arĩ na atumia aigana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ standard 5 arĩ na atumia erĩ kayaiganaga atĩa already rĩu naigua na twathiĩ 5 ndathomire tondũ twathiĩ twarĩkia standard 4 nĩ twaheagwo duty nĩ kwakoragwo na duty hĩndĩ ya rũtha twarĩ required gũthiĩ thukuru gũkirini na gwĩka atĩa na gwĩka atĩa no mũcirire twarĩkia rĩ tondũ akĩrĩ mũndũ mũgima no ena family ndathire gwĩka atĩa gũthiĩ gũthambia rĩu nĩ akĩheirwo marũa na ndamenye nĩ marũa aheo makuga ndaneka duty akĩrwo atwarĩre mwarimũ wa kũrĩa tũrathiĩ na marũa macio tũgĩthaitha mũciri tũthome tũhingũre tũthome akĩrega aiciragia atĩ mũigĩte atĩ atuo school prefect twathiĩ na kũrĩa mathomo rĩ ĩtuĩka ambe ahũrwo iboko cigana 6 agĩgacoka gũtuĩka admitted mũciria ahũrwo iboko 6 rĩ okĩra mũthuri watumia okĩra ũguo rĩ akiuga niĩ ndigacoka rĩngĩ ndathomire no gũthiĩ athi rĩu ningĩ intermediate reke tuoye thimũ igua hena thimũ ĩngĩ hello nĩ kwega mũno tũraria nao Ngura wa Thĩka ũrie kĩũria gĩaku ndĩ mwega mũno
Quería tomar y yo solo yo para un del pelato para programa na quería la independent Ada más quiero gama na jubilee hemos tenido ya tira programa que me fueron ore to kana ma woni ma keri age tira ya do asia niguo gura nĩ mũno tũnĩnjega mũno ĩkano kameme TV nĩ ngatho mũno Ngai aromũrathima rĩu ndĩrona mathaa nĩ maratũteng'eria ndĩrenda rĩu tũthiĩ ihenya nginya rĩu ũrĩkie cukuru na nĩgetha wambĩrĩrie wĩra waku rĩu ndiagĩthiĩ form standard 5 tũngĩthoma mũciri nĩora mũciĩ ndathomire rĩu tũgĩtigara andũ atandatũ arĩa rĩu mokire intermediate ĩyo rĩu kuma cukuru ĩrĩa twathomagĩra primary rĩu acio nĩo twakĩrĩkirie nao tukirikia githomo standard 8 1959 1959 ndi niyo na ndarikia na ndahituka ri ndiathire high school tondu ni kwahanire ta maratathi makwa ma guthie high school matakinyire makuria thukuru matakinyire kuria thukuru iria ndorite makiregire gutwara kana niki gwathire na mbere riu ndingienda tondu kuma hau ni speculation and ndikwenda go speculate on public television no matiakinyire koguo mwarimu wa Jiris twathie kuria atwirire nie thiini wa thukuru yanyu ndanyitire application imwe tu ya mundu umwe wetagwo Hamwangi na ndamuire na riu guti mundu ungi koguo riu koguo nie ndiagithire ndiagithire secondary ni gucokera ndacokerire riu ngicokera 1960 1960 ndiagicokera ngikituka ndahituka ngithie thukuru kundu gugwitwo Njoro na ngĩingĩra na ngĩrĩha mũthenya ũcio na ngĩrĩhwo bithi mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ngĩgũgĩũka inspection gĩtuĩka kũrĩ ciana ciumĩte Central Province igoka gũthomera Rift Valley na gũtingĩtĩkĩrwo ũguo ciana kiuma Central Province gĩũka ithomere Rift Valley rĩu mwana ũmwe wa arĩa maumĩte Central Province magoka gũthomera Rift Valley niĩ rĩu niĩ ngĩtuĩka ndigũthoma ngĩcokio Nyeri rĩu ndacokio Nyeri kwa provincial education officer ngĩrwo rĩu njetherwo thukuru Central Province rĩu nĩguo eventually thukuru yatuĩke nĩyoneka kũndũ gũgwĩtwo Embu at that time Embu yarĩ thĩinĩ wa Central Province rĩu nĩkuo ndagĩthiĩ gũthomera thukuru ĩtagwo St Paul's High School Kĩvoti rĩu nĩkuo ndathomire form 1 to 4 1961 to 1964 1964 tũgĩkĩrĩkia form 4 tũgĩka Cambridge school certificate rĩu ngĩtuĩka ũmwe wa arĩa mahĩtũkire gũthiĩ form 5 again ngĩgĩa na kamũtino kanini tondũ nĩ kwagĩire na strike thĩinĩ wa thukuru ĩyo na mwarimũ eciririe niĩ ndatongoretie strike ndikwenda tũthiĩ into the question kana nĩ ndatongoretie kana ndiatongoretie no ndakĩrĩ ũmwe wa arĩa ndakorereirwo ngĩpersuade students tũtiagĩrĩire kũrĩa irio iria ciarugĩirwo rĩu unfortunately ndiakĩonaga headmaster arĩ hau ndirisha-inĩ agĩkora ngĩra andũ rĩu ona ngui ya headmaster ĩraheirwo irio icio ĩrarega koguo mũtikarĩe koguo tũtikarĩe rĩu niĩ ngĩtuĩka wa kũingatwo thukuru
Hĩndĩ ni May ya 1964 na tunaweka kĩgeranio November ya 1964 no nĩ ndeyarĩrĩirie nginya ngĩtĩkĩrio gũka gwĩka kĩgeranio na ngĩthiĩ cukuru ngĩthiĩ handũ hetagwo Nyahururu kuma Ibatha ikaraga na prepare for the examination na ngĩcoka November ngĩkombora kanyũmba hau hakuhĩ na thukuru ngagũikara ngĩka kĩgeranio no ndiarĩ na irio cia kũigana koguo ndathiaga cukuru ngabreakĩra na hau thutha wa kĩoro-inĩ harĩ handũ karũgiri karĩ na karima ngatonyera hau tondũ ndakĩrĩ na in good terms na students ngareka mwarimũ oima dining na niĩ ngacoka ngaingĩra dining ngarĩa ngacoka ngathiĩ ũhoro ũcio nĩndagĩthiĩ na mbere na ũgĩthira na ngĩkĩhĩtũka kĩgeranio ndahĩtũka kĩgeranio rĩ no rĩu ndũĩ ndĩ suspended koguo ndirĩ ũmwe wa arĩa thukuru yatwarire form 5 niĩ ndenda gũthiĩ form 5 Strathimo kana Machakos no mwarimũ nĩ akĩregire gũtwara application citũ yakwa tondũ niĩ ndarĩ suspended koguo niĩ ndacokire kuona gĩthomo gwetha gĩthomo Kenyatta higher school division yahingũrwo ũguo nĩ mũnyaka tu nĩ ũrĩa maũndũ mabangagwo nĩ Ngai Ngai we mwene akabanga maũndũ tondũ niĩ ndarĩ mũndũ wa kũninĩra gĩthomo hau tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndathiaga form 5 ũtarĩ na recommendation kuma kũrĩ mwarimũ wa kũrĩa ũrathomagĩra na mwarimũ wa kũrĩa ndĩrathomagĩra ndangĩhe recommendation rĩu ona ndoka kũria Kenyatta ndetio marũa ma recommendation nderire Mr. Hall nĩ warĩ principal wa Kenyatta na Mr. Hall niĩ ndũkanjĩtie marũa ma kũrĩa ndĩrathomagĩra tondũ mwarimũ ũrĩa ũrathomithagia headmaster witũ ndangĩhe marũa ma gũka thomera gũkũ no ngwenda ũnjoe gũkũ on my personal promise atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũrĩ gũkũ as principal nĩ ndigeka kĩndũ gĩa gũconokithia na ndoirwo form 5 on that basis ngĩthoma form 5 na form 6 twakĩrĩkia form 6 rĩ tũtiagĩkire Cambridge School Certificate advanced level nayo rĩu nĩ wakĩhĩtũka hau nĩ gũthiĩ university gĩkĩnyita principal ciakwa ithatũ na subsidiary gĩtuĩka andũ wa gũthiĩ university no rĩu for some reason rĩ university ĩngĩtwo University of Nairobi gwĩka BA na niĩ ndarĩ already determined atĩ niĩ ngathoma law ngatuĩka jaji tondũ kũrĩ incident yonekete 1957 igatũma decide no nginya ngatuĩka jaji. Nĩ rĩkũ yo incident yatũmire ũgacũngĩrĩria kuga no ũgatuĩka jaji? Nĩ tũkĩrĩ harĩa ndathomagĩra form standard 5 to 8 rĩ nĩ ta kilomita akĩo nĩ mairo ithathatũ kuma kũrĩa twaikaraga gwitũ. Rĩu tũgĩcoka kuma thukuru mũthenya ũmwe rĩ nĩ tuonire rũkũngũ rũkĩgũrũka barabara niĩ twĩna mwanake ũngĩ unfortunately he now nĩahurũkire tukĩrĩkanĩra haha nĩ tũkũhoya lift na njĩra ĩrĩa njega ya kũhoya lift nĩ we ũkome haha uge ũrĩ mũrwaru na niĩ nduĩke wa gũkũhe first aid tũrũgamie ngari ĩno na noguo twekire no ngari yarũgama ũguo yacomokire mũthũngũ wa biti mũgwanja agĩtwĩra you dare stop my car if I ever see you again akĩrĩkia ũguo niĩ thiĩte mwena ũyũ my friend nake mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ndacoka rĩu ndeciria ũhoro ũcio rĩtarĩ na nĩ tondũ nĩ possible kon yangĩkorwo ndĩrarĩ mũrwaru
na mundu ucio kiugo ni muno ucio ngwenda ingenda utuika jaji areho igoti riakwa ndimwe reke tuthie na hinya ndirero tutigetie ndagika 10 ndirenda riu tuthie gukorwo gwaku riu ni waingira thiini wa gukorwo tene kwari na hindi yo thirikari ya Nyakeru matietikagirio guthondeka kambuni kana cietagwo farm na githungu wacokire kuingira atia watho-ini riu reke ngihanyuke yuhe riu ndiakicituika ni ndaheo university ati ithome BA haha University of Nairobi ngihura thimu iyo niyo thimu yakwa ya mbere kuhura international ngihura mundu wetagwo Bernard Onyango ari registrar wa University of East Africa Kampala ngimwira acha ningithoma BA ni ndauririe kuthoma lo na ni hitukite guthoma lo koguo ni ngwenda guthoma lo akijira alright ni tukurora give me 2 weeks na ngimwe 2 weeks after 2 weeks ngireherwo marwa magukanja offer ya University of Nairobi ngiheo riu guthoma law watho thiini wa University of East Africa Dar es Salaam University campus na ngithoma law na ngikirikia right ndakirikia riu ngigioka kuruta wira wa wakili wa gutungatira andu na njira iyo ya kumarugamirira igoti-ini ni waikira na weka maundu maingi muno ndirona tuthie na ihenya hihi kuri mundu gukoretwo akiuria tutikae gucokia ciuria hihi ni kuri hindi gwagatuithanio cira na mawaragania kana hihi thirikari ya Kenya agire gwika atia nigetha tutigage kumaga na nja gwetha ihoto na hihi ni kuri hindi gwagatuithanio cira na waragania na kwagire gukorwo gwikwo atia ona riu tuikaire haha ri cira no utuithe nginagia na waragania no hari mutuithanio wa macira no ta maundu maria mangi marekeka kuri kundu kuria atuithania matari na kihoto no gikundi kinene kia aria mariho ni kiria kirumagirira kihoto na kihoto gia cira nikio andu matakoragwo rimwe makimenya kihoto gia cira mundu ahotanaga cira tondu uira uri mwena wake na watho uri mwena wake indo cigana indo igiri kuri uira na kuri watho kaingi andu maroragwo uira right no matiroraga uira ucio wa apply watho-ini uroiga atia magakiona ta jaji atanatua na kihoto no jaji atuaga cira kuringana na uria watho ugite na kuringana na uira uria urehetwo mbere yake na ndo ingi tujajaga majaji tutari na kihoto gia kumajaji tutiui ni uira uriku warehirwo mbere yake nigetha atue uguo ekirete atuie no riu turi hau gicagi-ini no tuonaga mundu ucio ndanetwo ucio na kihoto na ki no kaingi tutiui ni uira uriku ekirete tondu angireherwo uira utathiite na uria cira ugite na watho ugite ri no nginya atue thina uria munene mutuithania wi guku Kenya ni wira utakoragwo muiganu kuringana nawe acha ni gukoragwo na problem cia uira but uira no ukorwo ho no uria ukurehwo igoti-ini na njira iria ukurehwo nayo igoti-ini ri no iki uria tadu macira maingiri ni maingi macira maratwarwo igoti-ini mugateo mateagwo ni undu wa itumi gikundi itigaine mateagwo tondu rimwe mundu uria urauka kumarehe ndararehe uira uria critical na rimwe andu ona no mage kumenya tondu ni nguririkana cira umwe kuri cira umwe ndacirire hindi imwe dereva uria ndaciragira athitangitwo gukinya kana na in fact ni akinyite kana kau no tiwe wagakinyite gakinyitwo ni ngari ingi no nake okire na agithiira iguru riake akagerera iguru ategukona no riu ndui tondu niwe wonirwo rindi aria mamuonire matuire niwe wekire ate wakoragire no riu unfortunately cira ucio na twacirona uira woka muingi uria kurathire na kiri ni mariganirwo ni kurehe uira wa ndagitari wa kuga ni onire mundu kana kau
na nä akororire na kä ona nä gakuo na akä ruta certificate ya kuga nä gekete nä gakuo ndå gå ti må ndå ndoä kana nä gakuire tondå makä rä ho no kå menya kana nä gakuire ti å ira ndå ngiuma na hau gä cagi å ke niä ndä ronire kana karä gakuo å ira å rä a å ngiuga kana nä gakuo no waå no wa ndagĩtarĩ rä u tondå ndagĩtarĩ ndetirwo rĩ birithi ĩrĩa atwarithagia cira ũcio ndionire harĩ kĩhoto gĩ ndionaga need ya gũka kũ establish atĩ mũndũ ũcio mwana ũcio nĩ arĩ mũkuũ rĩ na akuire na ĩndũ wa gũkinywo nĩ ngari rĩ ndereba wakwa nĩ arekirio no nĩ waigua rĩu arekio andũ othe makiuga ndagĩrĩire kũrekio tondũ nĩ akinyire kana but the magistrate the judge rĩu ũrĩa watuaga cira ũcio ndangĩahotire na watho kumuoha gũtarĩ ũira wa kũigana na igoti rĩtihetwo hinya wa kuga atĩ rĩonde prosecutor arehe mũira atakwenda gwĩka atĩa kũrehe ndĩrenda tũcokie mũtuithania ndĩrenda tũcokie ciũria igĩrĩ tondũ nderwo twatigia ndagĩka ithano kĩmwe no nyende kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkiuga nĩ ũgũkorwo kiuma igoti rĩa ICC hihi nĩ kwagĩrĩire na gĩa kerĩ no nyende ũnjokerie atĩrĩrĩ wakoretwo nĩ warĩ Rwanda nĩ warĩ gũtuithania macira mwena ũcio marĩa mathiaga na mbere nĩ gĩthomo kĩrĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthoma kuma bũrũri wa Rwanda na twambĩrĩrie kĩũria kĩu gĩa gũkorwo Kenya ĩkĩebutania na igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC ũhoro wa ICC nĩ political kuma kana kwaga kuma nĩ ũhoro wa political nĩ bũrũri ũdecide guo mwene nĩ ũkwenda gũtũmĩra igoti rĩa ICC igoti rĩa ICC ti rĩa United Nations no na ũtuĩka andũ meciragia nĩ igoti rĩa United Nations igoti ritũ nĩ rĩa United Nations ithuĩ tũkoragwo tũrĩ igoti rĩa members ya United Nations no ICC nĩ ya members is a members court ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ mabũrũri marĩa makwenda gwĩka atĩa kũnyitana together magĩe na igoti rĩao rĩu rĩmateithagia gũtũithania macira marĩa o mararemwo nĩ gwĩka atĩa na gũteithia bũrũri rĩ nĩ ũmĩkaga political decision nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũikara ICC kana nĩ tũgũtonya ICC kũrĩ mabũrũri maingĩ matarĩ members ICC United States of America nĩ ĩmwe yamo ndĩngĩtĩkĩra gũthiĩ kũu tondũ United States ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe na andũ ayo marĩ thĩinĩ wa thĩ yothe mareka maũndũ mangĩ mangĩtũma matwarwo igoti-inĩ rĩu koguo United States nĩ ĩtigagĩra gũthiĩ gũtonya Russia nĩ ĩmwe ya iria mabũrũri marĩa matatonyete ona China ndĩtonyete kuo ona mabũrũri matũkuhĩrĩirie ta Sudan ti members ya United Nations na rĩu mũtuithania tondũ we wĩna wandandũku mũingĩ mũno wa kĩwatho rĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra ithuĩ ene tume gũkorwo twĩ a member as I said nĩ political na Africa yagĩrĩire gũtake position ya ithondeke yo nyene igoti rĩayo rĩa Africa rĩkũhota kũgĩa na ability ya gũteithĩrĩria bũrũri ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ na maũndũ ũtarahota guo mwene gũtatua megiĩ sheria tondũ ICC nĩkĩo rĩho ICC ti igoti rĩa gũthiĩ mabũrũri rĩgĩcirĩragia andũ nĩ rĩa gweterera harĩa rĩreherwo cira ũrĩa ũtangĩcirĩkĩra igoti bũrũri ũtarahota gũcira kũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa ũinvolvĩte ateti kana andũ arĩa marĩ maraũhũndi kana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ kana cira wahutia bũrũri ũyũ na bũrũri ũrĩa ũngĩ but decision ya kana nĩ tũgũikara ICC cannot is a political decision to be made as it is now we are members of tũrĩ members ya ICC na tũtiumĩte decision ya kuma nayo nĩ political reke tũthiĩ rĩu nginya Rwanda gĩthomo kĩa Rwanda nĩkĩo gĩa bata na ihenya na ndagĩka ĩmwe nĩ ndagĩka ĩmwe na nĩguo ũtarĩria nyambe ngwĩre niĩ ndarĩ jaji wa International Criminal Tribunal for Rwanda nĩ ithuĩ twahetwo wĩra wa gũcirithia imaramari iria ngũ cia Rwanda iria ciatũmire iria ciĩgeragĩrio nĩcio ciatũmĩte kana ciatongoretie haro
iyo ya Rwanda ya 1994 na nä twarutire wä ra å cio nginyagia 2012 rä rä a tå rahingire tå ragarå igoti rä atuä ka Mechanism for International Criminal Tribunals ä rä a rä u niä ndä njanji na kå rä a ndä raciraga na tucira rä u from remote mundu kuma arä kwao rä u gä thomo kä a Rwanda gä kä rä gä kä Rwanda yakinyire hau yakinyire nä å ndå wa andå gå tå ra mä aka mä ingä maringanä rä irio andå metagwo Tutsi na andå metagwo Hutu. Hutu nä o aingä nä ta 84%, Tutsi nä ta 14% na 1% nä andå metagwo Twa. Na nä gå koretwo Hutu no Tutsi nä o andå arä a harä a kä ambä rĩria-inä matå magä rwo nä må koroni gwatha gä kundi gä kä nene kä a Hutu. No 1959 Hutu nä meyå kä rä irie na makä ingata Tutsis makä å ra rä u ithe wa president rä makä å rä ra Uganda na kå rä a kå ngä no between 1959 na 1970 makoretwo na process ya kå geria gå coka nginya rä u ä rä yacokire gå ka in 1990 makä ambä rä ria fight mwerekeria wakwa aranjira urikirerie utwire riu thina ucio wa kuringaniriria andu ri incitement ri niguo arehire Rwanda haria yekire atia yakinyire na no ucio ngiaga kurorwo guku ri naguo no utume na ithuĩ tuthie rugendo taru rwa Rwanda ati rwega nä ngatho må no må tuithania Rimuthoga na nä ngatho må no nä å ndå wa gå ka nä no nyende tå korwo twä na gä ikaro kä ngä nä getha gå korwo tå gä thomithia na rå rå rwa Rwanda tondå nä rå gano rwagä rä gå korwo gä thomithio nä getha tå tikanekore hau na nä ngatho Ngai akå rathime na nä tå gå korwo tå kä aranä ria rä ngä muno na nä ngatho mwiroreri nä å ndå wa gå thiä na mbere na kå nyitanä ra na ithuĩ na tuma na mũtuithania Justice Limuthoga na nĩwe agũka gũtuĩra rũgano rwake na hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩmũcokia rĩngĩ nĩ getha twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ Rwanda ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.